ndamurora ri ndari ngeciria huti ndai ngigwe niki ndahuti ndari ndaigua indo cirahana ta cingitheca nda ciuke cithece ona ni kiara yani mairo maragamba kurugucu nda uguo yani ahurireirio macuba uguo undu ati ona angeriuka ndagihota gu survive. Koguo wakorire akuite na agekirwo cuba. Ndakorire akuite na agekirwo cuba ciageragerio njira yake ya thiri cikahurwo na kindu cikeingiragio thiini wa nda. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV, Gatho TV o hamwe na FM Show andage kunyita ugeni o rigi na muthenya wa umuthi atukiri na mugeni na ni agugikorwo introducer na nguririkania ati twego kumwena wa Naikuru mwena wa Naivasha. Reke mugeni witu agikorwo introducer na agikorwo agitwira atiriri niki iki kimurehete guku thiini wa Kikuyu Star, Gatho TV o hamwe na FM Show. Geithia andu Muregeroreri nigukira uu niguo tukiguane wega. Muregeroreri hamaritwa makwa ni njitagwo Naomi wa Boiding'uri. Ni njereirwo itura ria Bagaria iyo imwe na Naikuru. Ngarerwo ni aciari akwa eri na ngarerwo no ngina ngakinya kirathi kia class 5. Tukiremwo ndaremirwo ni guthoma ni tondu wa classes iria yari kuo 207 na niguo ndekorire kundu gugwitwo gwa Kanywa. No agikorwo ukihutiria karugano gaku uria gakihana na no akinjira mamu wanyu uria gwagithire riu ndirenda ukorwo ugitunegera ga story kau niguo mwiroreri akiri haria ri agikorwo akimenya niki gikuhanikiire na niki giagicungiriirie na nginya thaa ici ri tukinyete ku. Ni ithu tuoka mwena gwa Kanywa ri tugiuka guku ithu tutiukite na baba itu tondu ndagikuite tuokire nie na mami na ciana citu twi ciana ithathatu tugikara kuu yani na marimia uguo ngathi ngandikwo wira wa midi ngacoka tuoka baba ni acokire agiuka huritwo muno ni rumbu ekirite nguo cia mabiriri cia atumia yani akahurwo gate focus. Riu iyo ni 207. 207 agate focus tukimutwara thibitari na baba akiagira aikaragite ri niguo twikire yani riu aikarite ta I think kina 2010 hivi akiuga ati athi wira ni etwira kundu gwetagwo Githunguri wira nga wa gutua macani. Githunguri kia mwena uriku kia na kuria Kiambu kana nguciria ni gia Kiambu uthu ni ndiri ndathie ni njuyo Githunguri uguo athire ri baba ndaikana coka. Ha ni mwaka uriku 2015? Kulikuwa kunaenda 2011 agithie uguo athire ri ndaigana ukana coka ithuĩ ri tugitigwo nie na mami nie na nie ngioya maguru ngithi Nairobi ngithie ngihika ndahika Nairobi na kuru niguo nguka ningi ndi na ihu Gateo ni muthuri uria wahikirie Nairobi ngoka ndi na ihu ngoka ngakora ningi mami ngakora mathina maria me muci kwi mami bado no maingi ngioka riu na guku ningi Naivasha ngiandikwo wira kirabu ndi na ihu ngicoka ningi ngihikio ni kada ya miako ndi na ihu riu ngiciarira gwake na ngicoka ngiciara ciana ingi igiri itaciarite mwana uyu wa gatatu riu wakwa mamu itu ni akoretwo anake agia kana kari ga kahie na kari na kindu ta mwaka ngihurirwo thimu ngirwo riu nyambate muci ati nigetha tuhote kuhiuhiri mami tondu agia mwana ucio ni ahanire ta taraigua wega riu nona ndambataga hakuhi ndeire mami akinyite riu kana kena kindu mwaka na nuthu ri ni athire akihana ta riu ni araigua wega biu na tondu ngihotire kuhota kumuroraga na ngarora gwakwa ri mami rumire nyumba agithie kibarua azini etoro etirwo ni mundu kaira tukinye hau ri mamu wanyu ni uga ni agia kana na ni ukutwirite baba wanyu ni athie koguo ni ta agia na muthuri ungi kana okay reke tuge ni tagia no ni muthuri ona ni toi na muthuri tari ndenda gufuata ni hende tutangihota gutinda gufuatirire muno ciaciari ni kindu kiria ni nda appreciate ni kana tondu muci gutiari kana gakahi na nitwagia kana gakahi na ni ndiri kana gakahi riu ni ndakeneire kana kariku kana kau mami nyumba ri okire agitwo ni muiritu
mutumia kete mwita mutumia to ari mutumia wale wa ciana igiri ndiragwo ari muratawe wa mami riu amwita ni amwita magathike faru uguo magithike faru akundu gwetagwo Ihindu hindi yo ni twahamite gwa Kanyua tugoka ngina junction tukira junction ire ya flyover mami mire junction ya flyover agithi Ihindu athike faru agia kurima ni mari na gacembe na gakunia na twaru akihetwo kuria kirimite mami mathie kifaru ari na makirima wega ri magicoka ri muiritu ari munyui wa njohi aithia akiingira kirabu aingira kirabu athira kenywa mbia iria ari nacio cigithira na mami tondu nake ari murihe magana matatu ri magana matatu muiritu agitumanya na keti cidicitunye mami magana mau magana matatu koguo mamu wanyu ni etirwo gifarua na uria amwita ni muiritu uga ni ta mutumia ni mathie ni maruta gifarua ni marihwo muiritu ni athie ni anyua ciake na akamwira ikare hau rugikaine rwa bara mweterere athie anyua ciake ciathira riu niguo amutumiire andu moke mamutunye magana maria magana matatu mami ri tondu kwari ngina na mairia ri we handu hakuneana magana matatu ri anjiririe kurwa na andu ariku na marenda kumutunya riu marenda kumutunya magana maya matatu riu hau ri nie niho ndigagwo atiriri muno hakwa tondu nanie ni ndigagwo kana ni mami ni aneanire magana matatu kana mami ngina thimu yake ndari no nie kuma hau ri ndacokire kuigwa mami ri ni arakuire koguo thutha wake gutwika ati ni athie ni etio magana matatu kumania na hau we waigue mamu wanyu ni akua ndakuinuka ni hau ni ndaiguire mami ndanainuka kwa kuinuka kwa mami ni ndorire ndari na sister ru karege thutha wakwa ri hindi okal class 6 kakihurira thimu gakijira binu mami ndanainuka mami to ni ari thina wa maitho kungiathire kugie nduma ri mami ndainukaga yani ndangihota guthie tondu ona haria arakinya ngari ndarona ngimwira anjitire muiritu ucio tukirore kana ni agwitwirira kuria mami ari muiritu gwitwo ri anjirire atiriri mami ri ti mwana ni mundu mugima ona ni nyume kuria ndithi ngamwe na ni muiritu uria uramwitire ni ngiona muiritu ucio ni tararia uru ngira sister no akwa atiriri athicoke broti gukuru tuikaraga kuria na keri tuiguithanitie no ku tondu ndathie ku uri anio mandungaga ringi ngithie kwi mami ngimera anjitire anake acio eri tukiari na anake acio eri ngimwira thie anjitire muiritu ucio na wona arega kukimwira mari makimuguthe makimenye no mundu ringi angikiguthwo ni at least ni aguthie ugwa ariema aithie ahurwo ri hindi ria ahurirwo ri amerire tuthie ndimu kuria ndimutigire amoruririe Ihindu akimambatia ngina handu hetagwo Msafiri aithie akimonia kiratu kia mami na jaketi ni ndahurirwo thimu nderwo ni jaketi yonwo na kiratu ringi mwirona mami ri nio haria ri ni ngimera manjeterere ndari na kana gako kare kanini ndokai na mieri 3 igakua ngiambata ndabatira cirorete thiru thina cara cia rucini ndambata nie ndathie ri anani ri anjiriiri kunuma ate ngukorwo ni enda gwikara na mamu wanyu mungikara nake gwaku umurore wega nie na ndeka mathabu ni mandingihota gwikara na mami gwakwa na muthuru wakwa nona nie ri ndonire ni araria uru mwanake uthimbu akuite ri nie ndacomorire thimbu iyo nie ngihana ngigutha muiritu ucio mutwe hau kaba kwaria ma azinona ndanyonaga ndacomorire thimbu ngimugutha mutwe riu ruo ruraiguira njirire atiriri uyu wambo ndukanjurage nigukuoni haria mamu wanyu ari na wona wakora akuite ona nie unjurage riu ni muiritu ni muiritu uranjira uramwitire ni uranjira ngikimwira nyonia akindwara andwara ri ni ndatwarirwo nyumba ciakagwo igakwo ni broti igakwo mwena umwe ena nyumba 7 no nyumba imwe ndiari hinge athiri akihingura nyumba imwe ni ndaingira ri ni ndiambire kuona kindu tondu nona ni kinyumba giferia mamuigite hakuhi na ndirica riu we wona wathie uguo ri we ndurathi wonete kindu ni ndaingira ndamurorire ngiona emumaku ngihugura na guku uguo aramakira ngirigwo kari atia kurathi ni ndonire mundu yani riu ngukura ndonire ni ta kindu ti ta mundu ni ndonire ta kindu tondu ni ndonire mundu wari na nda nene ukomete mundu winjaga uri aciarirwo yani ndingi expectire no nyone mami ahana uguo ni riu hindi ya meciria makwa maguthire no akorwe mami ri ni no kufintire sister akwa giuka kiambia kuga hau hakige gicanja makiandu ngirutwo nja hau nja tondu hari irima ria mai ri ngitiririo mai ni ndahotire kuigua ni ndiraiguire ndoriria sister na akwa atiriri
na mami akiuma muciĩ kaĩ ararĩ na ihu akĩnjĩra onake ndanona ihu no nake ũhoro ũcio nĩ ũramoma yambindire njoke kũu thĩinĩ ndathi ndarora ũthiũ ngĩkora nĩ mami haya mami twarĩ mũkũrinũ ndarĩ kĩremba already nĩ kĩrute ndamũrora ndarĩ ngĩciria hutahuti nda ngĩigua nĩkĩ ndahuti ndarĩ ndaigua indo cirahana ta cingĩtheca nda ciũke cithece onani kĩara yani maitho maragamba kurugucu nda ũguo yani ahũrĩrĩirio macuba ũguo ũndũ atĩ ona angĩriũka ndangĩhota gũ survive. Koguo wakorire akuĩte na agekĩrwo cuba. Ndakorire akuĩte na agekĩrwo cuba ciageragĩrio njĩra yake ya thiri cikahũrwo na kĩndũ cikĩingĩragio thĩinĩ wa nda. Nona nĩ yani nona ũrĩa ũhũragwo nĩ ta shock alafu nona ũngĩumĩrĩrwo nĩ ũndũ hinahi ndũhotaga kũrĩra. Niĩ ndiahotire kũrĩra niĩ ndanjĩrĩirie gwĩciria mũirĩtu ũyũ anjĩrire ndamũkora akuĩte ndĩmũrage anga atĩa ndingĩhota kũmũraga yani hinya ũcio ngina wa kũmũraga niĩ ndathire nja ngiuka na kĩhiga na tondũ nĩ arĩ mũhũre nĩ mũmbu akagwa hau thĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ahũrĩtwo nĩ mũmbu already niĩ ngiũkire ndamũkorire onake agwĩte hau thĩ niĩ ngĩciria ona nĩ njoe ihiga ndĩkĩmũmbe rĩa mũtwe agĩkua rĩmwe handũ ha ũgĩbĩnti ũguo abĩntĩte akua rĩmwe andũ makĩnjĩra aca reke athiĩ thibitarĩ okĩre wona okĩra nĩ akũhota kuga nĩ amarutire wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ tondũ mũirĩtu ũyũ ndangĩũmĩrĩria kũruta wĩra ũyũ niĩ ndaikarire hau ngĩeterera nginya thigari cigĩũka agĩkuo na ngĩikũrũka nake nginya Naivasha rĩu mocarĩ na ngĩtigĩrĩra ndamũiga kũu ngĩrwo ndangĩigwo wega unless ti ndute ciringi 10,000 ekwo postmortem. Yeko rĩu postmortem nĩguo mamenye nĩkĩ kĩamũraga. Nĩ ndiarĩ onaki yambindire njũke rĩu gũkũ njoe ciana ciakwa nyambate rĩu nginya mũciĩ nĩgetha thiĩ ngamenya ũrĩa nguona mbia irĩkũ nĩ option ĩrĩa ndonire thiĩ gwa cubu cubu nĩ ũngĩandeithirie ndathi gwa cubu nĩ iguire story o yothe ũrĩa gwathiĩte ahe marũa ndaoire mamwe ngĩrutithia photocopy ngĩhe kanda ici igĩrĩ na rũga sister gaka gakwa tũkĩrwo na marũa mau fry gwakanywa na kũrĩa Sasini tũgĩcangithia mbia icio nginya cigana ngĩũka ngĩoya ngĩtwara mocarĩ ndatwara mocarĩ nderirwo atĩrĩrĩ mwĩrĩ ndũngĩkwo postmortem itarĩ na mũndũ ũngĩ wa family ũngĩtĩkĩra mwĩrĩ ũcio nĩ wa mami ndiarĩ na ũngĩ tiga sister ĩno yakwa thutha wakwa ũyũ warĩ standard 6 ngĩthiĩ ngĩmũgĩra tũgĩcoka nake taũni tũgĩthiĩ tũkĩũrio kana nĩye tũgĩkiuga nĩye tũkĩrwo tume nja mami ekwo postmortem agĩkwo postmortem na macuba marĩa arutirwo ndarĩ tũkĩreherwo hau hakuhĩ ũguo ciarĩ cuba nĩ cuba yekĩragwo ya kuagĩra nda ekĩrwo ya gũthwo rĩ ĩgakuĩra nda cigoka cikĩrehwo hau na tũgĩkĩona ũguo nĩguo kũrĩ no ngĩrwo atĩrĩrĩ arekĩrĩtwo cuba mahithe wĩra atĩ nĩ maramũrĩpĩte na rĩu ndanakua nĩ cuba na ndanakua nĩ kũrĩpwo akuire nĩ gũitwo makĩmuima rĩera nĩguo rĩu agĩkua ngĩtiga nĩ igwo wega na niĩ ngĩoya magũrũ ngĩcoka mũciĩ ndĩhete hinya mũno ndathi mũciĩ ngĩgĩthiĩ rĩu ngĩenderea gwĩcangithia ndona mbia cia ithandũkũ ngagũra ithandũkũ Amito nĩ athiaga kanitha ngĩkora andũ a kanitha kwao kũrĩa athiaga kanitha ngĩkĩmera ũrĩa kũrathire na harĩa ndĩramarutire tondũ hatirĩ bata wa kwaria maheni magacoka maiguage harĩa akuĩrĩire andũ a kanitha manjĩrire menye ũrĩa ngwĩka na mwĩrĩ ũcio wa mami tondũ o matingĩthika mwĩrĩ wa mũthemba ũcio tondũ ona mami agĩkua ndarĩ na kĩremba ũguo thiĩ menye kanitha ĩrĩa ingĩta mathi magathike tondũ mami nĩ araconori kanitha tondũ atĩ korwo mami ararĩ mũndũ mwega ndangĩrakuĩrĩire hakuhĩ na kĩrabu rĩu niĩ yambindire ndona cia ithandũkũ ngagũra ithandũkũ ngĩona cia nguo ngĩgũra nguo tondũ ndaremirwo nĩ kũmũcokia kũrĩa baba tũikaraga na baba na gũkũ rũgũrũ tene niĩ ndaremirwo tondũ na mbia icio niĩ ndiarĩ yambindire ndĩmũtware gaburi ga gwakanyua niĩ ndathikire mami na arata ũrĩa ũrutaga mwĩrĩ mocarĩ ũgathiĩ ũgatwara irima-inĩ gũtirĩ mahoya gũtirĩ ibada twathire tũmũtwarĩte irima-inĩ na tũkĩmũthika na tũkĩnina ũhoro ũcio niĩ ndainũka nyũmba rĩu kwa mami ngĩririkana nĩ ndarĩ na mũthuri ĩkĩbindi njĩke atĩa njoke kwa mũthuri wakwa ciana ngũcitiga nau ĩtongi na nguue rĩu nĩ ciana cigana ciana nĩ inya ciana nĩ inya ngĩũka na ciana icio ndokĩra nacio ci mũgwanja tondũ no ndathiĩte nginya na ciakwa ngĩũka nacio rĩu ci ciothe gũkũ mũthuri wakwa yũka
tondu utaga wira wa miaka ri okagura mutu umwe wa ngima akiona ciana arahe ciana mutu umwe wa ngima citirahuna kimahe muthenya wa mbere he wa keri athire ayuke mriu akizira ici ciana ucio ucoke kuri uracirutire kana ucitwarire nyina agitaga sister akaga kwa githutha wakwa ikoria atiriri ati waithera nguria ni ukunda guthi kuria nyuku arathire sister akwa akimuria atiri wanjuria kuria mami arathire ni guthi kwa arathikirwo ngwithie kuria mami arathikirwo ndikiri muku akimura he cokete gucokaniri na ni angati nake ngimuria ni na ni ngingirira ngimuna ni urori mwana uru akijira riri hakiri ati ko ndendete kukarerera mami ciana ciake ingietereire mami ni ndingiaciarire ingietereire mami akue ngarera ciana cia mami handu ha ukorwo ngina nacia ngiona haha ri ha ukinya handu twaganire iteo ngimura ati tondu niwe muhuthu uri no umiothi akijira na yetiga njira eno nyombo menye ndirihite mieri iri uguo menye no uguka kuingatwo na nema kucomoka uguo ni ndio na mwene nyumba erirwo nu ati ni arathire okira akinjira indo icio ci nyumba io ti ciakwa nyumethi na ciana na nguo cia ciana kana kiri ngigua ni nguhota gukua ri ngue ni ndaoire nguo cia ciana na muringeti ngioya maguru ngithi ndathie kwa kuria riu mami araikaraga kuria mami araikaraga nake ri ayikuwa kwite athiete gwetha mbia cia kuriha nyumba io kugo nake no gukombora mami no gukombora ayikuwa nake athiete gwetha mbia cia kuriha nyumba riku nyumba io na no igwe nyumba io yari na mweri ucio utari ndihe na mweri uyu ningi ndoka ndamba guikara ugwa kwa hiyo ti mieri iri na ndathie na ndire mbia ndathire ngiaria kwi mwene nyumba io ngikara ningi mieri ingi iri iyo ti mieri ina ndaikara nie njikarite ndu ndathiaga ndona kibarua ri ndio ndacoka ndona ringi ngiri ngoka ngariha mwene nyumba ciringi onoko ni 5 ciana ngacionera 5 ma kuria at least cihana ta ciguthie cigipunguaga nyumba ni yathire gikinya kindu mieri 6 itari yariho njikaraga no ti kuga ati ndirihaga ni ndarihaga uria ndihaga ringi tunini mweri ucio ngakorwo ndaikarira no hena mbeca ingi cirathi cikiongagirira iguru ni ndekirwo mathabu nderirwo atiriri ndina mieri 6 itarihite nyumba ngikinyirerwo ningi ni mwana kana gaka kari 6 gakinyirerwo ni geka iti na ni karenda guthie form 1 ndiye ndiari na option tiga kwamba gutigana na nyumba nyambe njigiri mwana uyu cukuru ni undu wa uteithio wa aratari ni ndoire ndateithirio tu ni arata oguo ngigurirwo uniform na ngamba ngirihirwo cukuru haria mwana ucio eguthi tone ahitukite wega arata nio manjikire oguo ngioya mwana ngitwara cukuru riu we ndaigiririo mwana cukuru kwingiririo cukuru ri ti kwirwo ati ni ndirihagirwo oguo ni ndihagire mwana uyu cukuru haya ici ingi nacio kuria ithomagira ri ni cirenda mucirihiri wa cukuru na hatire mwana wikara nyumba ciothe ni cirenda mucirihiri wa cukuru yani ngekora kiria nyonaga ri ni kinini ona gitirakinya kwota ya kiria ndireka atia ndirabatara mwene nyumba arokire mwene nyumba io aroka aranjira mbeca iria ndina cia nyumba io yake ri ni arona ndingihota kuriha oguo no nyume thie kana ndimurihe mbia ciake ngimura ni ngumenya uria ngwika ni ngioya maguru ngithie gibarua handu ndetitwo gia gwikira mura ni ngicoka ndakorire ciana bafu arutire ciana aruta indo nyumba ngima atiga nguo tu cia ciana na ikiria ngina ciana nguo nja nawe athi akuithi indo na gikari kia ndigiri athi nacio ni ukakuria ciana ri amanjirire atiriri ati huyo mzee alikuja akachukua vitu akaenda na tutinamenya kuria twarire indo iriku indo icio ni ngimufuata ndatigire ciana bafu ngimufuata akijira ko ndirenda indo icio ciakwa thie gwake ndimunengere 10,000 12,000 cia nyumba io ni ndeka value ngina yake ria kuwa ri ngiona ngina gitirakinyi 12,000 niguo ndahurire mutumia best yakwa riu wi guku ngimwira uria gwathie akinjira njikuruke na ona we mudrumiri ngina fair njikuruke na guku njikaikare na guku kamwira nguona uria ngwika atia either nguona nyumba kana nguona indo ingi cia nyumba kana nguona wira kana uria ciana igucoka thukuru nikio ndi guku riu guku wina ciana 7 na wi kwene in short wi kwene ndikara thaisi njikara kwene na ngina muthuri wa nyumba no tondu arokire guku arangora guku ri arerire mutumia wake anjethere kuria nguthie tondu ona nie ciana ciakwa ni iraria muno na ndiri kindu ndirari yani ukona andu acio ri ni anogu na andu acio yani mena murigo
ukona nä ũramaritå ra. Na rĩu rĩ inyuĩ mũtirĩ mũgũnda kana ndũrĩ andũ anyu kana nĩ atĩa? Oma nĩ atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ gwitũ ndaciarĩtwo ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ wa mami, na mũndũ ũrĩa ingiuga no ngwĩre nĩ ndĩmũĩ, baba itũ nĩ arĩ brother yake etagwo Kamau. Rita rĩakwa rĩa mũico ndaiguire ikara Moro. Moro itangĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩkoragwo kũ kana ĩna na gũkũ kana ĩna gũkũ ũngĩ. Na ona thaa ici tũngĩcemania nake tondũ obvious nĩ akũrire, niĩ ndingĩkwĩra nĩ we ũyũ tondũ ndamuonete ndĩ kana, I think kana ka kĩndũ mĩaka 8 ũguo nĩguo ndamuonete. Na mami nake, mami itũ ndarĩ sister. No mamu wao nĩ njũĩ kũrĩa akoragwo, mamu wa mami na cũcũ rĩu, na nĩ mũtumia mũkũrũ wa gũteithio, ti agũteithie wa gũteithio, ona harĩ ikaraga nĩ nyũmba akoragwo ahetwo. Rĩu rĩ nĩ ngwenda ũtwĩre rĩu we ũngĩenda gũteithio atĩa? Nĩ gũteithio kũrĩa ingĩenda gũteithio, ta rĩu thaa ici rĩ, ndĩna kana kabatiĩ gũthiĩ junior secondary. Kana kau gatiĩkire kĩgeranio, ũthũ no gagĩke interview na kaingĩre cukuru. Ũrĩa mangĩingĩra cukuru rĩ, rĩu reke njuge kwanja rĩu nĩ tothe. Tondũ rĩu thaa ici ndĩ gũkũ rĩ, cukuru ĩrĩa marathomagĩra rĩ, obvious ndĩrarĩ na thirĩ almost 20,000. Thaa ici ingiuga atĩ thiĩ ngagĩre transfer kũrĩa 20,000 ndirĩ. Ndingĩheo tondũ ndirĩ na 20,000. Uniform gũkũ rĩ no nginya gwetha. Ti nyũmba gũkũ ndirĩ na nyũmba. Ũguo kwanja ingĩamba nyone wĩra wa kũruta tondũ nĩ njũĩ nĩ hotaga kwĩrũgamĩrĩra ndĩna wĩra. Njoke nyone ũrĩa ciana ici cikũingĩra cukuru tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ciana ici ingĩngaya ona kĩ. Haya, njoke nyone mũndũ ũngĩhe nguo cia ciana cia gwĩkĩra tondũ ndirĩ nacio. Mũrĩngĩti, yani niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo. Ni short indo ciaku ciothe nĩ ciakuirwo. Na rĩu we ũrenda mũndũ o kĩrĩa akĩrĩ nakĩo. Mũndũ o kĩrĩa angĩndeithia nakĩo. Na rĩu sister yaku nake sister yakwa arathi form 2. Arathi form 2. Na nowe ũroretwo igũrũ. Athome. Na rĩu tuge tondũ mũthuri wa gũkũ nĩ agĩkiugĩte nĩ tata arakĩmwenda kũu rĩ, mũgũthiĩ kũrĩ? Nĩguo ndĩrarigwo, na niĩ hau ndiĩ kũrĩa ngũthiĩ. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star Ngatho hamwe na FM Show nĩ wakĩigua rũgano rũrũ, na matirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ. Mamu wao nĩ oragirwo, andũ ona nĩ wakĩigua cũcũ wao nake ndakĩhotete. He ũngĩ ningĩ wauga etagwo Kamau wĩ Moro, nake ũkĩmũtiĩrĩgaine nake kana nĩ ũramuona? Ndamuonete ndĩ na mĩaka 8. Mĩaka 8 nĩ wanyiha mũno. Koguo we wĩ hau na wĩna ũteithio ũngĩhota gũgĩkorwo ũgĩteithia, nĩ ngwenda agĩkorwo agĩtũnengera namba yake, na ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ around kana o kũrĩa ũkĩrĩ no ũkorwo ũkĩmacerera wone kũrĩa maragĩikara nĩguo gũgĩkorwo ũgĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. Ndenda ũnengere andũ aya namba yaku ĩrĩa mangĩgĩkorwo magĩkũ-reach out nayo, na ya M-Pesa oho tondũ he mũndũ agĩkĩenda gũgĩkorwo agĩgũikĩria kanyamũ ga gũgĩthomithia ciana, kanyamũ tuge he mũndũ angĩenda gũgĩkorwo agĩgũkomborera nyũmba, mũndũ angĩenda gũgĩkorwo agĩkũgũrĩra indo cia nyũmba, mũnengere namba yaku. Namba yakwa nĩ 0703 52 42 19. Macokere rĩngĩ 0703 52 42 19. Ndĩtwerutaga Naomi Nding'ori. Naomi Nding'ori. Koguo mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩkinya hau kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV.